atia. Good. Ando anyina omwe magikatia. Karania na makarianira na makahoya hamwe. Ni horo mwega atia. Ando anyina omwe magikarania na thayo. Na makarianira na makahoya hamwe. Ni horo mwega atia. Ndira tuthie ukada tuthie na gatheti iriku. Ngwiciragia twajie na gatheti ya Daily Nation. Thengio ni kuhe kanya kandu itua riu. Handu ni ha mamilioni ma Akenya aria maratwirorera. Twajie na gatheti ino ya Daily Nation. Niguo. Unaunga hiyo mkono? Nimeunga mkono. Asante. Kama unaunga hiyo mkono, mimi naunga wewe mkono kabisa. Hakuna shida. Na hapa tunasema ni wewe tu. Na nimeita wewe kwa gatata. Tukiwa na Jimmy, tukiwa na Kata, Brendan, Wesley, Ochieng, tunasema ni wewe. Kura zote ni zako. Ni mimi. Hakuna mwingine. Ni governor ya Gogo. Adogotire utira thura ai. Tunakupea kura. Haya, tungira gatheti ni ya Nation. Murenyu othe Saturday mwoka gatata. Kabisa. Nigatha njokia guoko. Gatheti ya Daily Nation iratwira atia Njoroge. Iratwira kurigana no rikana ira ni turaririo horo wa Mount Kenya uri hana. Umuthi nago turaririo horo wa mundu gwitwa Raila Odinga. Turera iko hedi ari na kanya ga gwatika president ona heria 2007 ira igaga ni ahotire ati ona riri na kanya kanene tondu kuratika atiriri. There is forget 2007. If ever there was a good chance for Raila Omolo to be the president, this is it. Ati ugithie kwa kuria Bondo, ramine cianjitie guthondekwo, gwikirwo rami njeru, barabara itire na marima kou, ni cianjitie kwakwo nginya rangi, manyumba ni marahakwo rangi magithondekagwo wega, kwina mai meru marathie magikiragwo, mitaro ya gutegeko ni mithondeke, security ni gacirie makiria, na ni kuri na riera ria kibũrũri kana gĩthirikari ũgĩthie kũndũ kũretwo Bondo. Kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ rĩrĩ, ici hihi nĩ dalili cia kuonania mwana wao ũĩkaine mũno ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga arorete gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Tũkerwo rĩrĩ nĩrĩo rĩa Raila tũthi page 4, rĩrĩ nĩrĩo rĩa Keriega, no tũrugame page 2 na 3 tuone mbica hau. Rĩrĩ nĩrĩo rĩa Keriega, ahĩtia rĩrĩ nĩguo gatheti ĩroiga rĩrĩ nĩrĩo rĩake ta rĩa mũthia rĩa kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president na gũtuĩka president wa Kenya. Raila Njoroge arũgamĩte maita mana. Nĩ arũgamire mwaka wa 1997, akĩrũgama mwaka wa 2007, akĩrũgama 2013 na akĩrũgama 2017. Kuratuĩka araiga atiriri 2007 ni ahotete no agĩtunywo atinyirwo gĩkanua na ni akoretwo na mahukanio maingi akoretwo akigerera na rĩu kuratuĩka 2000 mwaka wa 2022 is to turbocharging the hell out of him ati ginya ni undu mutengeretie ginya agakorwo ati hinya ũrĩa mũingĩ ahũthĩria hĩndĩ no ahotagwo kana atunyagwo. Ũngĩrora haha mbica turona hau ri gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Bondo. Rĩu kuona barabara icio nĩ ciragĩthondekwo. Rĩu gũkũ nĩ kwa rural home kana kũrĩa gĩciarĩirwo, kũrĩa aciari ake magĩthikĩtwo. For a possible nĩ ũhũthũ no kũhotekeke na no kũreme atuĩke president wa gatano wa Kenya. Ũguo nĩ kũraharĩrio kũrĩa kwao gĩcagia gakinuka. No he mũndũ mũratwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa gũgathiĩ rĩ kuringana na uri arona ari aretwo Agabus Odaga, mundu uri gukorwo ari president wa bũrũri wa Kenya egukorwo ari Nailot. Todo Mujaru akoragwo Nailot na Mukalenjin akoragwo Nailot. Mujaru akorwo dirahitia etagwo River Lake Nailot, Mukalenjin ni Highland Nailot, todo mu Maathai mu Maari ni mu Plain Nailot. Ruto gakirwo this is going to be either Odinga or Ruto moment. They are both Nailots. One from the plains and the other from the highlands. Eithu turalia rũthiomi rũu tukao twĩke Bantu. Twe Bantus. Todo gukoragwo kwe Bantu, Nilots, Cushites, aciagedi menya ndimenyaga no gũtuĩkaga twĩ either gũkũ Kenya gũkorwo na Bantus, Nilots na Cushites. Haya, Bantus o hanini tunaga twĩrĩkani history. Bantus nĩ ta Kikuyus, Murembe Nation, Luyas, Kambas, Kisii na Mijikenda ona taita ni andu aria akiaria ri no igua ciugo imwe akiaria ruga yao. Then Nilots ni acio twagweta aingĩ Luos nio main na River Lake Kalenjin
Kalenjin menya negi timo the bomb atige na ndio the matukanite kugwa Kalenjin ine cege ne ma boy sambo ne Samburu na Maathai aya ne andu akwa ma then kusha itire tia rendile forana forana rendile na ashegenia forana Sumali tigo okay ashegenia kusha it ogwo Bantus maganyitana ri Bantu nige koyo na githina na mijikenda na Baluya tondu gema ni gema gikwitara gutari geme ina Bunamero na Tharakana ngoreuga Bantus maganyitana makorokia mari no na ndo acio no mature mathagari angi haya mwagaga gwika ogwo niki Bantus haya tungithi page 4 president ari kuria Nyanza no arakira andu moimire magathura Raila Odinga aramerire atiriri matikana muconorithie makaumira na njira nene guthura Raila Odinga tondu meganithagia ni mendete Raila Odinga no gwakinyirira guikia kura makarega kumira na kwenda mundu urarugama giti ni kumira umuhe kura kunu kwa kwenda mundu ucio ukorwo nduraumira kumuhe kura ri ukimwendete atia riu president arari kukuhingura mibango ya thirikari major projects taru niko koreto na ni koreto ni maundu maria mekitwo kuma nocio ya Githumo ri ni tohoro wa guthondekwo gwa port ya Githumo na ni kuma hindiria Raila Odinga mageithanirie na president Rugenza niguo mibango no ya apart from the Kisumu port rehabilitation to a tune of 3 billion na the shipyard where MV Uhuru was constructed. Other big push investment initiated in Kisumu include 476 million railway training institute and marine school. Kwena new passenger railway terminal and the refurbished 216 kilometer Nakuru Kisumu meter gauge railway. There is also the 4.2 billion Lake Basin Development Authority mall. 599 million Uhuru Business Park. 16 billion Olkana Lesos Kisumu Power Transmission Line and the Jomo Kenyatta International Stadium. President Uhuru aroiga tiga magaithanirie tiga mehokanire wira-ini uyu maendeleo macio matingionekanite agathi na mbere na kuga ni ahotete kuruta wira wake na kurehe maendeleo macio arehete thutha wake kugeithania na Raila Odinga wira ukihotekeka kuruteka runi aroririe kiuria atiriri mukwenda uteti wa irumi na marakarai kana mukwenda maendeleo ta macio ari aroririe kiuria kiu maraugire o matingienda irumi orona hanini kiria mangienda ni maendeleo no ti marakara ni arakiugire derevere ya njega ya maendeleo ma bururi uyu ni baba kana Jacob na andu marakimucokeria na gikeno arakimera magakiumira mathure Raila tondu niwe mwega na niwe wangirire kunengerwo bururi uyu amuraira ni agututereba na njira njega ategutuia niguo muhoro cio no thite na mbere page 6 no turorio kana riri kana hi Uhuru na Raila ni mekota kuhitha mahitia ma baba wao honia to heal haya will they be able to heal tondu kurati katriri no ririkane taru hindira 1969 Jaramogi macamanirie na Kenyatta senior ri gutiarikire wega gutiathiete wega in fact aka video kamugambo njiguaga mzee Jomo Kenyatta akiuga isipokuwa ni urafiki wetu mimi na wewe ungelala manyani ari urume ukathikagiririo ukaigua cio ni muthamaki uraria riu kuratuika atiriri ni baba aweri matiguanaga muno na umenye Jaramogi ni waugire ati Kenya ndikambe kuheo wiathi Kenyatta atareketio ni muthungu riu kiria gia macokire kuhitania ni ndie ndamenya history yo no riu ri Uhuru ni arakenyitire Raila guoko riu tugakiurio atiriri uguo Raila na Uhuru macokithania nduriri cichiere tondu gikuna njari tuturite haro ri undu ucio ni ukuhonia mehia manekika na hau kabere ni undu mwega correct taru kuratika atiri Uhuru akiuma giteini ri ekuma in a much higher ratings among the Luo than his father before him papa bao ri mzee Jomo Kenyatta ri akire agioka kwika atiri ni ari na haro nao yeni no ri Uhuru na ndugu nao okay hai tuthi page 7 ni ke wakora kuwa githiji outrage andu kurakara andu aciari matina kena Kamau ni undu wa kindu kiretwo abrupt change tondu muthenya wa Sunday kana last weekend ni ri mundu gwitwo Magoha ni athire kuthuri mairathi na mehariria mairathi ni undu wa CBC na akiuga thukuru ikahingwo Thursday
ni okeriu no irari by early morning yesterday yes, even Professor Magoha was not privy to the decision to close schools. Yes. Minister. On Sunday afternoon, while on a tour of Reverend Musa Gitao Secondary School in Kiambu County, he had announced that schools close for the half-term break on 6th of August and resume on August the 15th. Naigua? Naigiri oguo. Iratha igire cia rucini his team sent out a message adwake inviting journalists to a CBC classroom event to be presided over by the CS. Taura. Ira adwake a media ri maratutumire ka SMS kana ka message ga gutwira atiri rukai mukave minister ni arathi guthurima irathi ndio wa CBC na ne turathire. The engagement was later cancelled by as the CS hurried off to State House. It is after the meeting that the Professor Magoha announced the closure. Minister George Magoha aranirire shukuru ihigwo umuthi. Haya kurachikatirire itua riri kuinga thukuru muthenya wa umuthi ri tondu riatuirwo irari rirekeirwo kuria rugongo kana higher authority na kurachikatirire aciari ni kurakara parents and teachers were yesterday outrage gina arimo of all schools today after just 3 weeks even as details of events that preceded decision emerged. Ciana igoka nigetha tuthithurano iria tugathurana Jumaine mweri cigana date no ne ngesha mundu mweri kenda wenana ni Tuesday roka ona ndugatinde kuya muthenya uga ni Tuesday okay Tuesday this wa keri macoke cukuru twari kithurano ri macoke mweri 11 muthenya wa Thursday gucia ntondo cukuru nyingi ni ikuhuthika na uhoro uyu wa githurano ndi tondu wa riri kira tumaciari marakare ni moi ciana iroinuka kana kugo mundu ni ebangite mundu agaibanga nginya ngari ukamenya mwana waku agoka atia na akainuka naki na agoka akoreu ndina marwa me haha ngoda guthoma utaure guthoma ukaraini kamwe tu ga maragitariria cukuru horo wa cukuru kuhingwo na riria ikahingurwo na mararikia na kuga this communication supersedes any earlier communication on the closure of basic education institutions. Message no iranina kana iragira kiene message ira ingi ciothe irari hau mbere ciegi horo wa kuhinga thukuru ino niye gukorwo na hinya na niye kuiguo na niye gwathikirwo kogo ciana ihinge rikuratika aige no menye nona kuiguo thukuru gukura hingirwo kota gucenjia maundu maingi muno tondu he andu ndienda thome recent opinion polls kura cia maoni rikoretwo ikionania shown the top 2 presidential candidates Raila Odinga and William Ruto are in a neck and neck race. The polls show both candidates getting below 50% of the votes, raising the possibility of a runoff. Kwa ciana no guira higire cieta guikaranga. Haya, tugithika karatathi namba 10 ni gucoka kwa kahua. Kahua ni gacoku na riu kena mbeca njega. Ta riu bica ria haha ni bica thaka muno ya muti wa kahua. Na muthuri uretwa Cyrus Karoki wa Waigajo. Cyrus Karoki wa Waigajo ni chairman wa Thiriko Coffee Factory iri kuria Nyeri County. Na ne thutha wa githiki gugikiranira girimiti na aria mekorwo makimoera kahua. Miaka ya 1996 Njoroge. Kahua ni gacungiririe haro guku gikoyo-ini na andu ni moraganaga ni undu wako. Yo na kuiwo. But things are looking up once again. Remarks a farmer Kamewa Muriuki na miaka 60 akiuga ni matete mwihoko wa kahua miaka iyo ya tene no riu ni kurutitwo wira mwingi na wira mwega na ni marona riu kahua ni gacoketie riri wako na ni megukarima kwa wingi tariu hari githei kiretwo ruiru Coffee Factory gikoragwo Mathira Nyeri githei kiu miaka iyo ya tene ni kihotaga guthia makiria ma kilo 500 cia kahua hindi okari mbeca no ni gacokire gagithii uguo gathiete thi ginya gakihana ta gekuharagana no riu ni macokaniriire tondu niki tondu mena kindu kiretwo new management magacoka ni monete gwa kwendia kahua tariu arimi ingi aguku Nyeri marendia kahua kuri andu maretwo Crowd Farm Africa iramagurira wega yajiria na kumagura shilingi 65 per kilo
egioka ciringi 75 per kilo riu me ciringi 85 per kilo uguo ni kuga ni mathia makimongagirira na ciringi 10 na ni meritwo atiriri mathi makigaciragia kahua kao na mucamo ucio ucoke uria wa teneri toro kahua gatene kari na mucamo mwega ni mekugurirwo kahua kao nginya makiria ma ciringi 100 gwa kilo no cio ni uhoro mwega hindi ya kahua geguka hindi gutuma kahua tondu ndingi mathomithirio na kahua ngwiraga tene hindi ya tene ona ungathire ni gutia kire basari hindi iyo wakoraga mundu ararihirwo kahua kana kahua niko kararihira ciana thukuru na maundu mothe ma mucii kahua tu njiragwo ni andu aria mari kuo hindi mohigiriire maundu matiganite ati nona center ici ciko gwitu guku gikoyo-ini to town toto ni tonini twakurire hindi ya kahua niguo twakagwo kahua gathira town icio igithira ona bengi nini iria ciokire cia kuri ni undu wa kahua bengi kanjia kurihira andu kahua taruko thathaite cooperative society iria nyingire cia kuri hindi ni undu wa kahua riu na nyingire yambite kuharagana ni undu wa kwaga kahua na macani na beni kwa ici twita cash crops niguo undu ngira keni arimi ya kahua kuria Nyeri ni tondu riu uratumira mbeca ciaku direct M-Pesa-ini itiragerera moko-ini maingi ikimuragwo irio mundu anayo karukwaro ndakuria ga slip ka slip kau ya kuruta ruto topia twingi muno riu uratumirwo direct either bengi kana M-Pesa-ini yaku kogwo kahua ni gacoku na andu ni yake no return of the golden coffee dream in Mount Kenya region tuthi picture of na 13 turore horo wote tukirikiria mundu gwitwo Ruto ni aracokeirie ngatho Uhuru Kenyatta ni undu wa gwitikira ati ni akaneana utongoria kuri mundu uria ukahota na araiga ati Ruto ni araiga kwitura ati tukoretwo twakumenereria na tungicogira ngui turatambio makiria kuria anyitagwo mbaru Rift Valley na akaiga ati tuna mutu areciria no gaturarehwo he drags the interior ministry to a scheme that he said has seen leaflets distributed in parts of Rift Valley. Teno ko ni thirikari iratwara tatu nigetha kuoneketa kwina ngui na andu makarega kwimiria gwikia kura na kuri kumwe kuri anyitagwo mbaru hau kianda ndirona IBC ni ajia gutwara maratathi maithurano kuria counties-ine ni tondu wa githurano giki kia Jumaine icio ni thiko cigana twatigia thiko ithathatu riu ona ni handike haria 6 days riu maratathi ni majia gutwarwo kuria ceceni-ine kuria county-ini twiharirie gugagikia kura ugithie page 13 na hau page 12 hanini re turagia ambassador mweru wa America yaretwo madam aretwo Margaret Meg Whiteman ni aroka next week ahe gukinya weekend kana ni arakinyire arrived at the weekend arakinyire weekend ni wega aretwo Miss Whiteman na niwe faruthi wa kare mutumia kuma America wa mbere tagwo Prudence Bushnell ya no likana ide tawrio na bomu ni ahutirio uyu niwe mutumia wa kare faruthi wa America guka Kenya haya tuthie page 13 no ni tugicikora gatheti eno enge president no arathie na mbere na kumenereria deputy president William Ruto agitwira akenya twemenyerere Ruto na Gachagua uhoro wa uhinga no uhoro wa ugumania theme andu acio na Raila aroiga atia Raila na araiga arenda timu yake thurwo nigetha bũrũri wa Kenya uhonokio no ntũgũcikora muno gatheti no nĩngwenda kuona umoroka observer kuma East African Community observation team ni president wa Tanzania watene itagwo Jakaya Mrisho Kikwete karibu sana yakinyite guku bũrũri-inĩ na no gutokora gitongoria ngwataniro ya mabũrũri ma Africa irathiro irio horo wa kurora githurano one tuthi page 20 page 20 na turaheo ndeto cia kuria tuko tukiaria cia kuo rucine rwa umuthi county ya Kajiado andu aria maretha giti gia senator na governor county ya Kajiado riu maramatha kura kuma riri kuria kuri andu aingi the populous towns ogigathie Kajiado kuria kuri andu aingi muno ni Ngong'u uri wathie Ngong'u Ngong'u ne thiete Ongataru-Ngai ni ona ku ne thiete Kiserian ona kuo Gitengera kabisa na Isinya kau matao nimo mothe ndimathiete kau guothe ungithie ri hati andu mugikuja tari buroti Dr. Mugikunjo guti andu mugikuja tari buroti kuma inya riu ku nikuo kuri andu ari aingi na nikuo andu amaretha giti kia governor maretha kura ta Joseph Olelenku ena ODM David Nikedienye ena Jubilee
Kato Olemetito NIUDA na Ambrose Ng'ang'a ucio ni independent mundu gwitwo Joseph Olelenku ni arokite guku riu rocine ruru twina mutirithia wa Nikedienye Mheshimiwa Joseph Majo wa Kajiado North na 2017 ri agikuo nio matumire Lenku aingire ona ritari no megutuma tondu mugikuyu thini wa Kajiado is the largest of all immigrant communities hari kabira ici ingi ta Kamba, Luo and Kisii ni ngatheti eroiga acio mathurire Nikedienye agikuyu niwo aingi hari kabira iria cia guthamira kou no ni gwito haya thikiriria riu ri 2017 ri gikuyu na nikio kinene athathani mathai tondu kuni kwa mathai ni ukabini ri ni gwito ri mathurire Lenku ni undu wa kiama kia Jubilee tondu masapotaga Jubilee nao ikamba ri na Jaruo ri na kumeta Jaruo by the kumaruma ni ruriri rwitagwo rwa Jaruo na Githii ri othe maikire kura ciao kwa mundu gwitwo Nkadienye tondu hindi ari na ODM no kura cia Gikuyu igitua Lenku governor tondu Gikuyu hindi ori kiara riaga support ya kwi Uhuru Kenyatta ni gwenda kuigua atiri na niju ni megwitura na SMS Olelenku amateithĩtie atia riu ri na kana hi maundu ni magarurukite hi gukorwo Gikuyu gya kugitikuneana kungi tondu nona hindi yo kianeanire na ni twero gitumi riu andu acio eri me Azimio Olelenku Azimio na Nikedienye Azimio na nio matongoretie riu turakirwa gika kambini ciake kuria gitengera ri Olelenku araugire Kenya Kwanza ri ndiri na agenda akauga andu a Kenya Kwanza ni ta guturuma maraturuma na makaruma ciana citu agikorwo mwana guthoma miakire othe athomete acoke akane Uhuru Baro no Olelenku arauga tinie muciari agetungumania getha school fees agetungumania mwana wake athome akenyitia muthiori ucoke mwana waku arikia cukuru arerirwo Uhuru Baro arerirwo Kigera na no giguteme ni Olelenku arauga uguo akwa kunita kurumana kwagira gitio aciari Nikedienye nake ri Nikedienye ri ari na mwihoko munene ati Kajiado yothe to a man igathura Azimio we are leaving nothing to chance Gitegia seneta nakio kina Moses Sakuda wa Jubilee kina Judith Pareno wa ODM Samuel Seki wa UDA Simon Kerry wa TSP Gideon Toimasi wa Wiper Olelenku ajerire kaunti yake ya Kajiado nene na ukira bururi wa Israeli ena aikia akura igana 463 nene tugeterera tukiigwe no ni tukorwo na maji na tukimuria ciuria imwe cigekoni kundu kou gwicia turikiri hau nigetha tucoke tucokana ngatheti no ungirora ri mathaa maroiga atia ni thaa 1 na ndagika 1 cia rucini kucia twambe tukire tugicokeria turore ngatheti ya The Standard thank you Zai, ndio umepangaje